tigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Maria Momoteto Ragi gatheti-ine thaa icio guo nĩ thaa magatigĩrĩra ndagĩka 27 mothe nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa gatatũ tũkĩmũrĩka na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ici cierĩ iraria ũhoro wa maũndũ ma thoni marĩa makoretwo makĩoneka ica ikuhĩ na maũndũ maya nĩ maracokire kwĩhĩrĩria mũno mũthenya wa ira. Ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka maũndũ ma irumi na maũndũ maya ma njino marĩa maronekanire mũthenya wa ira. President gĩkĩ nĩ kĩũndũ arekĩte arĩ thabarĩ-inĩ yake kũrĩa mwena wa Western na thiĩte gũkũ mwena wa Western kũrĩa aroiga atĩ egũgĩkorwo ena icera rĩa thikũ inya rĩa kĩmaendeleo, no ngathĩti ici cigacoka cikoiga maũndũ na matinacoka kwarĩrĩrio ma maendeleo. President nĩaronekanire agĩikia irumi iterega kuoneka kana kũiguĩka na igĩikio nĩ mũtongoria wa bũrũri, na maũndũ macio magagĩcoka gũtuĩka tarĩ maũndũ megũcambithia nginya wabici yake. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga unpresidential mĩario na ciĩko cia gwĩkwo itinaringana haha, ona mĩario ĩno ndĩnaringana na mĩario batiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũtongoria wa bũrũri. Mbica nene haha nĩ ya President William Ruto na mbica ĩrĩa macagũrĩte makorania mbica ya mũndũ mũrakaru. Ngathĩti ya Daily Nation nayo noguo ĩroiga gloves are off. Ngathĩti ĩno ĩroiga mbara cia thoni, mĩario ya thoni rĩu nĩ kũroneka gũtirĩ ũndũ ũngĩ no haranio na maũndũ ma gũtarũrangana, na maũndũ maya magagĩcoka kũmakia andũ tondũ tũtigarĩtio ro gatĩna tũtanakinya ithurano, no rĩu nĩ kũroneka nĩ gũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ngathĩti inorogono tofauti na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno questions of affordable houses built on land with no title documents. Atĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno tondũ nyũmba ici cia raithi cia gĩthirikari, nyũmba imwe nĩ kũratuĩka atĩ ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ĩtarĩ na title. Ĩno nĩ mĩgũnda ĩtarĩ na maratathi ma title, ũguo nĩ kuga arĩa mangĩkorwo makĩgwatĩra nyũmba ici harĩ hĩndĩ ĩgakinya macoke mekore mathĩna-inĩ. No na mũno ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩna nganja thirikari yoigĩte nĩ kũhota gũkorwo gĩaka nyũmba nginyagia 200,000, no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gwakĩtwo nyũmba 31,600 ta icio tu nocio ciakĩtwo, no imwe no waigua ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ĩtarĩ na title. Nĩ ũkũririkana tũkĩrwo atĩ ona nĩ kũrĩ nyũmba cia thirikari ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ no warora title ĩna andũ kĩũmbe ĩna andũ binafsi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩkĩra arĩa mangĩenda gũgĩkorwo makĩgwatĩra nyũmba ici wasiwasi makĩrigwo kana hi nyũmba no ciao. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroria kaĩ mũtugo wao president wathire nako. President William Ruto akoretwo thabarĩ-inĩ ya thikũ inya kũrĩa mwena wa Western. Ĩno nĩ thabarĩ ĩrĩa eragwo atĩ ĩbatiĩ gũkorwo ya kũmũrĩka na kũrora maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩkĩrwo nĩ ya kĩmaendeleo, no rĩu ĩno thabarĩ ĩtuĩkĩte tarĩ thabarĩ ya gĩconoko kĩa irumi na njino njũru mũno, na mĩario ĩtabatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũndũ wa kĩrũgamo kĩa mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Irumi nĩ irehire na irumi cigĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria andũ nĩ mararumanire na mĩhanĩre na mũmbĩre wao, ona nginya kũrakinya handũ kũratuĩka atĩ nginya families ng'ima nĩ igũgĩkorwo igĩgucio thĩinĩ wa thoni ici. Koguo twateti arĩa me haero-inĩ cia gĩsiasa mararumanaga nĩ marakinyire handũ marambĩrĩria kũgucũrũria family ciothe maũndũ-inĩ maya ma irumi. Tareke ngũhe ndeto ici wega kahora. Nĩ kũrarĩ na icanjama cia thoni nene mũno mũthenya wa ira. President William Ruto akĩhana ta mũndũ ũrariganĩirwo atĩ wabici yake nĩ ya wĩiguithanio mũnene wa kĩbũrũri. Ona president nĩ ũkũririkana kana nĩ ũĩ nĩ eragwo atĩ nĩwe rũri rwa wĩiguithanio mũnene wa kĩbũrũri, symbol of national unity, nĩguo president eragwo. Haha President William Ruto nĩ arerigirwo na aracoka areriganĩrwo akĩruta irumi imwe njũru mũno na irumi cia thoni kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Na ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩterĩga gwĩkĩka, ona no ko hĩndĩ ĩrĩa kwanakorwo na njokanĩrio ya mĩario gũtirĩ gwakorwo na president ũgũgĩcoka gũtuĩka nĩ egũtamũka kana gwĩka na maũndũ maya maronekanire mũthenya wa ira magĩkwo nĩ President William Ruto. President William Ruto akĩrumana ararumanaga mũtaranda wa irumi na kũratuĩka nĩ aracokire kũingĩrĩra maũndũ ma njambanio cia mĩũmbĩre na aragucia kũmwe nginya families maũndũ-inĩ maya ma irumi ciake. Ĩno ĩrarĩ thabarĩ ya maendeleo mwena wa Western, no handũ ha kwarĩrĩrio maũndũ megiĩ maendeleo nĩ thabarĩ gũtũra ĩririkanĩtwo nĩ ũndũ wa njono iria ciraonekanire nĩ irarehithĩirio wabici ya gũtĩĩka, wabici ya mũtongoria wa bũrũri. President ona ndaronekaga na bata muno ta kũrĩa mwena wa Chwere, ndaronekaga na bata muno na abitha ũrataragĩria design ya thoko. Arendaga abitha ũcio arĩkangie nĩgetha oerere, na president abitha ũcio agĩtarĩria maũndũ megiĩ design ya thoko aroragia angenengeretwo mweke nĩgetha arũke irumi ciake. Ararumanaga
ngatheti ni goroiga ararumanaga kanua gakaruta kihoyo ni undu wa irumi iria irokaga ciri mutongoro ararumanaga gutari kuhumuka ona ni ta president arakinyite handu akeriganirwo vyo akarumana agathie arumanite irumi cigoka ciumanite thutha mucibi ni rio aroigire ang'ethaniri ake ati othe gutire mundu wi hakiri aroiga amwe ati kuratuika atu na ni mariaga muno na nikio manorete nginya ati makaruta matatha maria maroimira shati ni ati mehakuhi gutua shati ivungo na agacoka agatariria koiga mitwe yao ihana kaingi atoka ni undu wa konora na gucoka kuneneha tondu hindi ciothe meciragia uhoro wa kuria aroiga ati aya ni andu ati no kuria mariaga na gutikiro ndungi mahotaga na nikio na mathie micemanio no gukoma makomaga na ringi makoma na magacoka guthuria ndanatigira hau aroigire ati muteti ucio ungi ni muici wiyite indo nginya cia muru wa nyina kana waiyite indo nginya cia muru wa nyina na aroigaga ati uyu ni muteti watengerire karere-ini kana gitanda-ini muru wa nyina agikua nekite uguo ati nigetha akorwo akiiya indo ciake na nigetha akorwo akiumithia ciana na mutumia wa mutigaire indo iria ciri ciao kuna Ruto araragia thabari-ini ino yake ya mwena wa Western ni thabari ya kuinya ino irari thiko ya keri otoguo ndoiga ino ni thabari ibatie gukorwo ikiaririria maundu ma maendeleo irumici ni iramakiria andu kure mwena wa Bungoma muno ona amwe ni andu maraigwikire makiurania twakinyire haha atia andu amwe ni maroigaga giki ti kiundu kiagiriru na ngatheti ino roiga korwo miario ya atongoria a bururi ni heanagirwo Max muthenya wa ira ni turonire kiundu tuteriga kuona miario ino iraritire President William Ruto ona no kurige ekuigwo hakorwo miario ni kianagirwo Max ino ya muthenya wa ira no irige egukorwo ikigirirwo ha kiundu giki gigitwikite kiundu gia thoni itarahota kugereka handu hothe President William Ruto ararugamaga president darari na agenda ingi ona dararagia maundu megi maendeleo maundu mothe araragia mairumi na hindi ciothe arugama handu ha kwira andu kiria kimutwa arite mwena wa Western arekagira o irumi magego-ini no haha ti irumi tu cia kumakania ngatheti ino riga to irumi tu tungiuga ni cia kumakania kiria kingi giki makone ciugo iria president aratemanagia tondu ni aratemanagia ciugo cigicoka kwirwo ni ciugo cia urathoni kimako kingi ni uria president ararumanaga thukitie uthio wothe akanirira nginya akaruta mikiha ya uru na ni aronekaga ena uru uria witagwo wa gutheruka ngatheti ino ni roiga ati nginya ndome marari micemanio ino ni marakinyira handu maroneka kairiu nio maraigua thoni ona andu ni maronekaga matekuiganira ona andu ni maroigaga kiundu giki giothe kironekanite ni kiundu kia mamakia andu aingi maratanyaga ati president eguthie gutariria maundu maria thirikari ireka maundu ma kuhuthiria a Kenya muturire mu Kenya ni akoretwo na maundu maritu muno maundu mothe makoretwo mena goro maundu mothe matikoretwo me mahuthu kogwa andu aingi mareciiragia president eguthie gicigo giki gutariria maundu ma maendeleo na gutariria maundu maria mage thirikari ireka nigetha murigo ucoke kuhuthahuthira a Kenya no handu ha macio mothe ino ni thabari iracokire gutuika ni ya njono na irumi itekugereka handu hothe president arathiaga handu ha gukorwo akihea Kenya mwihoko arahaicaga njukwa-ini kurekereria irumi hana mukwa kuraiha irumi gicecinga arathie na mbere na irumi ciake aroiga meng'ethaniro ni aici aroiga atongoria among'ethaniro ni oragani no muno haha aracoka gukirira miario ironekaga iragereketwo rigathe wa Gachagua neno ni miario aragereketwo na njira itari ya kawaida aroiga Gachagua ni mukabira aracoka aroiga ni mukabira muici aroiga ati Gachagua athiete karere-ini ka muro wa nyina agikuo nigetha mutunya indo ciake ona aroiga ati Gachagua ni muragani utari thithi no utari tha wahirite mwiritu wa rika ria mwari ihu na agicoka akimuragithia andu gukinyiria haha ni kumaka maramakite ona andu negukira ha marakinyira handu marakira marorete president amwe kuratuika matiretekagia uyu ni undu urekeka maitho-ini mao president anatigira hau niguo arathira na mbere gutharikira atongoria angi a mung'ethaniro akiaria uhoro wa nda ciao na mirire yao na mitwe yao iria aroigaga ati ni mitwe mitungu na akoiga ati ona mathie micemanio no gucunga macungaga na aria angi ni undu wa guikorwo ni mareire muno thutha wa gucunga magathie na mbere na kuhura ndore me micemanio-ini Ruto aracokerera Gachagua arehita hakuhi acune tiri aroiga egutigirira Gachagua ni athira ati na Gachagua ndakagia kiene guko bururi-ini wa Kenya aroiga Gachagua abatie gukorwo ari njera na aroiga ati a Kenya ni mabatie gukorwo makimuhe rutha nigetha andu ta Gachagua akorwo akimonia mwaki gutiri mundu ukioi kiria president aroiga agika Gachagua no ni aroigaga kana ciugo aroigaga ni arekererio amnyoroshe kana akorwo aking'eng'ana na kung'ethanira na andu ta aya ici ni ciugo cingĩũka gũtaũrwo nĩ ciugo cia kwĩhĩtĩrwo mamwe president aroigaga Gachagua neka ta maũndũ maya ndagweta mareragwo ma njũragano maya nĩ maũndũ andũ marakĩrigagwo nĩkĩ matarĩ matwarwo magoti-inĩ tondũ maya ti maũndũ ma gũtwarwo rũrĩrĩ rwa gĩciaca mao nĩ maũndũ megimaine na maũndũ megiĩ watho wa bũrũri wa Kenya na andũ nĩ marakiugaga angĩgĩkorwo nĩ maũndũ maya ti magũgĩthiĩ kwarĩrĩrio iharo-inĩ cia siasa maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũgĩkorwo me magoti-inĩ no tondũ ũndũ ũyũ ndũroneka magoti-inĩ andũ magagĩciria no ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere
na kuhiurio na irumi cia giciasa arikia na Gachagua na Matiang'i niguo president aracokire kwaruka muteti ungi aroigaga na wa mwena wa Kitale na andu othe mageciririria uyu urarukitwo ni Eugene Wamalwa aroiga uria muteti ucio atigeirwo gitine moro wa nyina aroiga ati ona mugunda na nyumba ciothe ni gutigirwo atigirwo ni moro wa nyina na aroiga muteti ucio nginya muka wake no agukombora ati muteti uyu ni muka komborete na ndari ciana tondu nginya ciana cia moro wa nyina iria atigeirwo nigetha arore ati ciana icio ni acirekereirie ng'aragu arera muteti ucio ambe acoke kwao agakena ari gathono na acoke amenye ruo rwa kugura diaper arera atetia mung'ethaniro mathie merore icicio-ini mone uria mathukanite handu ha gutinda makimwira ati we nigurenga arengete kiro na aracoka aroiga arengete kiro nigetha akorwo akihota kurumbuia maundu maria me mbere yake aracoka riu ningi arikia maundu macio mothe araoerera Kalonzo Musyoka aroiga he muteti umwe aroigire ni buri muno kana buri sana buri kabisa ati akoretwo uteti-ini kairine ka miaka 40 na gutiri undu aneka otiga kuya mugunda wa NYS ati na mugunda uyu wa wici ni kwakite mucii wa gwake na ati ona bana ya guthie kwa muteti uyu mucii niwe ugwicoka gutuika ni kumuyaka ni aracokire kwigana na ati aroiga ndarona mundu wa gucindana nake thini wa mung'ethaniro tondu andu aya maundu maria mothe mekite ni maundu ma kumwaririria na aracoka aroiga we ni ekite maundu manene muno thini wa githomo aroiga uria agacirithitie maundu megie ugima wa mwiri na aracoka aroiga maundu ma infrastructure ta waki wa barabara ni maundu ekite na ona no aracokire kuga uria ekite maundu manene maurirukia wa uchumi wa bururi ati uchumi wa bururi nduthiete wega na maya nimo maundu maria ekite na aroiga mung'ethaniro nduri na agenda na ndarona mundu angihota gucindana nake Matiang'i maya magike nake arari kuria mwena wa Naroko na ndeto ici ni iracokire kumukinyira nake Matiang'i no aracokire aracokia miario aroiga ni araigua ena kiha muno tondu he mundu uraririria uhoro wa mirire yake na aroiga ndoe gitumi kia mundu gukorwo akiaria uhoro wa kuria gwake na aroiga we ndabati gukorwo akiariririo tondu ndari athie kuhoya mutumia kana andu ene irio aroigire ndihoyaga irio mutumia waku koguo tigana na maundu maya magwikorwo ukiaririria uhoro wa mirire yakwa no hinda-ini riu Regano wa Gachagua nake arari kuria mwena wa Njoro kuria arari mathiko nake no arathire na mbere guthinikiria President William Ruto akimwira biu atigane na thibitari wa Nairobi Hospital Rigathi no aroigite oro ringete president arahuthira abitha githirikari kwenderia directors a Nairobi Hospital guoya na aroiga William Ruto arabanga wigwatiri wa thibitari ino na koiga nokio directors maranyititwo na gucoka kuhahamwo muno na kuonio ruo ati directors marendwo maundu maya mothe nigetha President William Ruto one uria egwikorwo akigwatira thibitari ukoragwo na ngumo nene muno wa Nairobi Hospital Gachagua ni aroiga ati William Ruto ne kugererio aroigereirio na hindire aroigereirio niguo arambiriirie gucenjia ng'ano akoiga ati arenda kuonokia na guthara Nairobi Hospital na Gachagua agacoka akoria Nairobi Hospital ne biashara private unathie kumithara wiyo ndubati gukorwo ukingirira biashara private tondu uyo ti biashara ya githirikari koguo ni aroragia ona korwo ni kumithara urathie kumithara wina kirugamo kiriko no na muno Gachagua ni aroigite ati ona korwo president Nairobi Hospital arenda guteithia na kuthara angembete kuriha thiri wa makiria ma ciringi bilioni 1 uyu ni thiri uria thirikari itarihite thibitari uyu wa Nairobi Hospital no tulio haha maundu-ini maya mothe marathie na mbere President William Ruto ni anaritie ndeto eno ya Nairobi Hospital kuria gicigo-ini kia Mount Elgon ni aroigite ati ndarenda kana arenda kugitira thibitari wa Nairobi Hospital kuma kuri andu aria aroigite ni charlatans aroigite ni njagiri na andu metwa ni moe na matioi na aracoka aroiga ni kuria hiurania makoretwo magika maundu matagirire thini wa thibitari wa Nairobi Hospital no wa Kenya thini wa social media makoiga maundu macio ni mamaheni matheri ona Kenya ni marakinyire handu maroiga maundu macio president aroiga nditawe uretariria president haha ni aracokire gwitikira aroiga niwe uragagia directors a thibitari ino ya Nairobi Hospital amwe aria maranyititwo na weekend yothe andu aya marari thero ni aretekiririe aroiga ati niwe rutite watho andu aya makorwo magitacukirio makinya ma ururo wa watho ndumiriri ni aroiga ati president arenda directors amwe makorwo makieherio ati na arenda meherio nigetha ahatire andu ake thini ya board ya directors a Nairobi Hospital andi aria president arenda kurehe kuratuika ni arenda kurehe muhindi witagwo na Redra Laval no mwene kiganda gia cuma gitagwo Devki no yo akoragwo ari muruna wa hakuhi muno wa President William Ruto ni kuratuika umwe wa directors aria marendwo kuhatirwo kure Nairobi Hospital ni mundu witagwo Naval ungiurenda kurehwo
nĩ mũhũri wa biacara wĩtagwo Jackson Chebet na no kũrenda kũrehwo jaji wa igoti rĩa appeal wĩtagwo Mohamed Wasame. Gachagua na atongoria a mũng'ethanĩro makoretwo makiuga president arenda kũrehe andũ ake nĩgetha akorwo akĩona rĩingĩrĩro rĩa wĩgwatĩri wa thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital. Nowe president akoiga aca atĩ ndangĩreka thibitarĩ ũyũ wĩ ngumo nene wa Nairobi Hospital wĩgwatĩrwo nĩ andũ arĩa aroigire nĩ mĩkora na macangiri na hiũrania na ahenania. Gachagua akamũria oro rĩngĩ biacara private nĩ yake ndũtigane nayo tondũ ĩno ti biacara ya thirikari na ti biacara yaku. Ruto akoiga he ndagĩtarĩ a thibitarĩ ĩno mamwĩrĩte aigĩrĩre maũndũ maya mothe megiĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa Nairobi Hospital. Ruto rĩu nĩ aroiga ati niwe waigite directors aria makamite thibitarĩ ĩno makorwo makinyitwo na agacoka akoiga nĩ oigite directors aya meherio wabici-inĩ na makinyio magoti-inĩ na o rĩngĩ akerwo wĩra wene ndabatiĩ gũkorwo akĩigĩrĩra tondũ ũyũ ti wĩra wake. Ĩno ti thibitarĩ ya thirikari, ĩno nĩ thibitarĩ private. Directors a thibitarĩ ũyũ hamwe na chairman wĩtagwo Dr. Job Obwaka ũyũ nĩ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 80. Aya nĩ manyitirwo na weekend yothe mararĩ Kenya, ona nĩ gwacokete kumbũka ũrĩa andũ aya mageretie kũheo bodi na magĩcoka kumwo bodi. Koguo weekend yothe andũ aya manarĩ Kenya. Mũthenya wa iyo nĩguo macokire gũtwarwo magoti-inĩ magĩcoka kũigwo mathaa mũgwanja igoti-inĩ, mawakiri mao ma igoti-inĩ. Andũ aya maigĩtwo buti-inĩ cia ngari na makĩigwo buti-inĩ cia ngari mategũthitangwo. Maũndũ maya magathiĩ makaringana na ũrĩa mũng'ethanĩro ũrakorwo ũkiuga atĩ directors aya nĩ kwagagio maragagio na marenda kũhahamwo nĩgetha makinye handũ manoge na meyeherie meherere kũrũgamĩrĩra kana ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno ya Nairobi Hospital. Chairman ona nĩ arerwo mahĩtia make atĩ nĩ ndanĩkire ndũmĩrĩri cia kĩmbeca, ndarutire financial statements cia kĩmbeca ciĩgiĩ thibitarĩ ũyũ mwaka wa kabere wa 2022. President erwo thibitarĩ ĩno nĩ private, ndabatiĩ gũkorwo akĩmĩingĩrĩra. Akoiga no na kũhana ũguo nĩ ndĩrenda kũingĩrĩra nĩgetha ndigĩrĩre thibitarĩ ũyũ ndũgũkobobana. No nake mũtongoria wa kĩama kĩa DP wĩtagwo Justin Muturi aroiga ĩno yothe nĩ mĩnyonyo atĩ nĩ thibitarĩ ũrenda kwĩgwatĩrwo kĩa hinya. Muturi nĩ ahithũranĩtie akoiga kũrĩ mweri 7 mweri-inĩ wa gatatũ chairman wa Nairobi Hospital nĩ amũkĩrire thimũ na ĩno nĩ thimũ ahũrĩirwo kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa ũtungata wa mũingĩ wĩtagwo Felix Kosgei. Mũndũ ũyũ chairman ahũrĩrwo thimũ nĩ erirwo aingatithie directors atatũ atĩ nĩgetha president ahote kũrehe directors ake. Koguo atĩ chairman ahũrĩirwo thimũ akĩrwo directors atatũ maingatithio nĩgetha president ahote kũhatĩra directors ake, na Muturi aroiga chairman nĩ ahetwo mũkana mũritũ na akĩrwo arega gwĩka maũndũ maya mothe nĩ ekũnyitwo na anyitwo nĩ egũgĩcoka kũrehererio thitango ciĩgiĩ ũhorania wa mbeca. Na Muturi aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa blackmail. Muturi nĩ aroiga atĩ president nĩ kũhĩtũkĩra arahĩtũkĩra andũ angĩ ona akahĩtũkĩra abithaa agĩ thirikari nĩgetha akorwo akĩhatĩra andũ ake, arenda kuongerera andũ ake bodi-inĩ tondũ tayari president ena andũ erĩ. Koguo Muturi aroiga president tayari ena andũ erĩ thĩinĩ wa bodi no nĩ arenda kanya ga kuongerera andũ ake, koguo ena andũ erĩ tayari arĩa maingĩrĩtio thĩinĩ wa bodi. Na Muturi akoiga arĩa tayari nĩ andũ a president marĩkĩtie kũingĩrio thĩinĩ wa bodi. Hena mũndũ ũretwo Dr. Sylvester Okumu Kasuku na hena mũndũ ũretwo Moses Agoy Odamba. Ũguo president atĩ ena andũ erĩ tayari arenda kũrehe andũ angĩ atatũ nĩgetha andũ ake makorwo makĩingĩha bodi-inĩ nĩgetha acoke egwatĩre thibitarĩ no ririkane bodi nĩyo ĩtuaga matua. Koguo president arenda andũ ake arĩa mangĩkorwo magĩtua matua ma gwĩtĩkĩrĩka makorwo marĩ aingĩ na atĩ gĩthĩna kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ ya Nairobi Hospital gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩa gũthondekwo nĩgetha gwethwo njĩra ya rĩingĩrĩro nĩgetha thibitarĩ ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ wetahĩrio. President aigua ũguo aracokire kuga atongoria a mũng'ethanĩro matirĩ hakiri. Moses Adati nĩ mũtaaramu wa gĩsiasa akoiga haha hena kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere gĩtarĩ gĩa kawaida. Aroiga haha hena weji na ũkũri na akoiga president nĩ aroneka ena wendi mũnene wa thibitarĩ private o rĩrĩa thibitarĩ cia thirikari cio no mathĩna ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũkĩa. Koguo akoiga he kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida kĩrathiĩ na mbere kũrĩa Nairobi Hospital. Ngomba gũtithia no ngĩcoka nĩ tũgũka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Hĩndĩ ĩrĩa we wĩra-inĩ, hĩndĩ ũraruta wĩra, kũinamĩrĩra gũtinda ũrũgamĩte, maũndũ maya no macoke gũkũrehera ruo. Rĩngĩ nĩ ruo rwa mũgongo, nĩ kũrũrĩo nĩ igego, kũrĩo nĩ mũtwe, ruo rwa icoka. Maũndũ maya no makwagagie, ndũkamake tondũ ruo ruothe nĩ rũraninwo nĩ ndawa ĩtagwo Panadol Extra. Panadol Extra nĩkĩo kĩhonia kĩa maruo maya mothe. Ĩkoragwo na teknolojĩ ĩtagwo ya Optizorb na ĩno nĩ teknolojĩ ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩno ĩtweke narua na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra na ihenya. Thutha wa ndagĩka 10 ndawa nĩ yambĩrĩria kũruta wĩra na ndawa nĩ ĩkũninĩre ruo rwaku. Ĩna formula ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩno ĩkorwo na ũhoti wa kũruta wĩra maita matatũ ũringithanĩtie na paracetamol cia kawaida. Wathiĩ nduka-inĩ etia Panadol Extra no ciringi 20 peke yake harĩ opea. Buda,
Usikimi nasikia kuna wase wanashinda family holiday ya 50k na 50k deposit kwa money market fund kila mwezi. Hebu turevishe jamaa. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Colgate Maximum Cavity Protection imenyagirira magego maku na mafamily yaku mathaa 24 na ikamagitira kumana na kwenjeka wamehuthira maita meri hari muthenya. Ũũ nĩ tondũ magego maku maruaga na thĩna ũtangĩonekana na maitho oro muthenya. Colgate Maximum Cavity Protection ikoragwo na calcium ĩrĩa ĩtũmaga magego maku makorwo na hinya muthenya ũrĩ wothe. Colgate nĩyo ndawa ĩrĩa ĩtongoretie na ĩgatambũrĩkana thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩ tondũ wa gũkũhe magego marĩ na hinya na smile ya kũgucĩrĩria. Colgate nĩ ĩronekana nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Kukwira mabura ma Easter ino na dekoda yaku ya Star Times. Rihira marihi maku ma o mweri umuthi wambatĩrio gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kwa ihinda rĩa mweri mũgima. Kĩrĩa gĩothe wendete kĩronekana gũkũ. Adventures thĩinĩ wa Tonami, Jim Jam, Sea Babies na ST Kids, Blockbuster Movies thĩinĩ wa ST Movies, Z Cinema na African Movies thĩinĩ wa AMC Movies, Mwago wa Kagi wa Bundesliga na La Liga thĩinĩ wa Sports Life na World Football, drama ta Gangs of Manila na shows jerota It's Okay Not to Be Okay thĩinĩ wa Novela E, reality shows ta Hello Mr. Right thĩinĩ wa Rainbow TV, hamwe na ikeno cia family yothe. Download Star Times app ũkenerera ibindi iria wendete makĩria na ũstream live channels wĩ handũ o hothe. Star Times, enjoy digital live. Kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 6. Thĩna wa ng'aragu no ũthiĩte na mbere na kũhĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũratuĩka atĩ a Kenya gĩkĩro gĩa 37% nĩ mang'etheirwo nĩ ng'aragu nene mũno. 37% nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ makĩria ma andũ milioni 20 acio nĩo mang'etheirwo nĩ ng'aragu na nĩ ng'aragu nene mũno. Ũthuthuria wa Global Hunger Index ũyũ nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ kĩama gĩkĩ gĩa thĩ yothe nĩ wonanĩtie atĩ 18% ya ciana cia thĩ wa mĩaka 5 nĩ kũhoma ihomete, ona hakiri cia ciana ici igagĩkorwo itikũrĩte wega tondũ hakiri gĩkũragio nĩ irio nĩ ũndũ wa kwaga irio njega, na ciana nyingĩ igagĩkorwo ciĩna mathĩna maya mothe nĩ ũndũ wa kwaga irio cia kũigana. Kenya gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa nĩkuo kũroneka kwĩna thĩna ũyũ mũno, koguo mabũrũri ta Tanzania, mabũrũri ta Uganda mothe nĩ maroneka me mbere ya Kenya, na Kenya ĩkĩrĩtwo ngurubu-inĩ ya mabũrũri marĩa mena thĩna mũnene mũno wa wagi wa irio na thĩna mũnene wa ng'aragu. Ũthuthuria ũyũ ũramũrĩkĩte mabũrũri 123. Kenya twĩ namba 103 harĩ mabũrũri 123. Kenya ĩkĩrĩtwo ĩkuhanĩrĩirie kana ona ĩgekĩrwo hamwe na mabũrũri ta Afghanistan, hamwe na bũrũri wa Syria, hamwe na bũrũri wa Pakistan. Kenya ĩgacinda hanini mũno bũrũri wa Haiti, bũrũri wa DRC Congo, ũndũ ũmwe na bũrũri wa Somalia. Koguo rĩu maũndũ ma ng'aragu tũratwarana haha kwa na mabũrũri makoretwo na mathĩna mũno ta bũrũri wa Somalia, bũrũri wa Haiti, bũrũri wa DR Congo. Na Kenya nĩ gũcokete thĩ. Ngathĩti ĩyo ĩratarĩria maũndũ matirahana ũguo, maũndũ nĩ gũthiĩ mathiĩte na mbere na kũharagana, na Kenya aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ magagĩkorwo matirona irio cia kũigana. Namba ya Kenya arĩa marathiĩ toro matarĩte irio ona kana kũrĩ tũirio tũnini twa ngundi ĩmwe twa kũnyitĩrĩra mara. Namba ĩno ya Kenya no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Ũcio nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ kĩama gĩa gũtĩĩka kĩa thĩ yothe. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 no twenda ndagũtarĩria. President William Ruto muthenya wa ira nĩ arakĩtie irumi hana mwaki kũrĩa ng'ethanĩri yake icera-inĩ rĩake rĩrĩa atuĩkaga nĩ icera rĩa maendeleo kũrĩa mwena wa Western. Thabarĩ ĩreragwo nĩ thabarĩ ya maendeleo no ĩcokete gũtuĩka tarĩ maũndũ megiĩ mũtongoro na mũtaranda wa irumi. President nĩ arathira na mbere na irumi cia kũmakania na kũgegania, aroiga mũng'ethanĩro nĩ aici, nĩ oragani, nĩ ahenania, nĩ ahiũrania. Ngathĩti ĩno roiga gũtirĩ vocabulary oro na ĩmwe atanahũthĩra akĩgeria kũruma na kwagithia kĩene arĩa mang'ethanagĩra nake. No twambe tũtigane na macio tondũ nĩ ngũmatarĩirie wega ngathĩti-inĩ ya The Standard. Tũthiĩ mangĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Directors
Thibitarĩ wa Nairobi Hospital arĩa manyamarĩtio mũno ngathĩti ĩno roiga aya no meyũmĩtie directors aya nĩ makinyirwo igoti-inĩ mũthenya wa iyo thutha wa mĩnyamarĩko ya wikendi ng'ima na thutha wa gũkorwo atĩ ona matwarwo igoti-inĩ mambire kũigwo mbuti-inĩ cia ngari na magĩcoka kũherithĩka mathaa 7 nĩ macokire kũreherwo thitango na magĩcoka gũkararia kana kũregana na thitango icio ciothe no thĩ nĩ marekereirio na bodi ya ciringi mirioni 5 no mũthenya wa ira directors aya nĩ maroigire matikũ resign marendwo gũtindĩkĩrĩrio nginya ma resign no makoiga matikũ resign makoiga reke matwarwo magoti-inĩ nĩ mekũgeria gwĩtetera na mekũgeria gwĩtetera marĩ o wĩra maroiga matirona ũndũ oro no mwe mũru mekĩte o tiga thinĩkĩrĩrio na maũndũ mangĩ matanakĩhota gũtarĩria maroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩronania wenji na ũkũri maroiga matikũkorwo magĩtiga wĩra koguo no megũthiĩ na mbere na gwĩtetera makinywo magoti-inĩ marĩ o thĩinĩ wa bodi mathaa nĩ mathira no ngerĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Riu Winnie Odinga nĩ oigĩte tayari gũkorwo akĩrutithania wĩra na ithe mũkũrũ wĩtagwo Oburu Odinga thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na Winnie aroiga atĩ egwĩka ũguo nĩgetha makorwo magĩaka na gwĩkĩra kĩama gĩkĩ kĩa ODM hinya. Mbere Winnie aronekaga mwena wa mwaho wa ODM ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ Edwin Sifuna no rĩu aroiga aca rĩu niĩ ngũkorwo ndĩrĩ o mũciĩ na mũciĩ nĩ kĩama kĩa ODM na akoneka nĩ eharĩrĩirie gũkorwo akĩruta wĩra na ithe mũkũrũ wĩtagwo Oburu Odinga. Kĩama kĩa ODM nĩ kiugĩte no gĩkwendekithia proposal kĩama gĩkĩ branch ya Nairobi kana rũhonge rwa Nairobi no maroiga nĩ mekwendekithia proposal ya gũcenjia gatiba ya kĩama nĩgetha atĩ kĩama gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩongerera iti cia deputy party leaders na iti ici ciongererwo nĩ kũratuĩka Winnie nĩ egũgĩkorwo agĩthukĩrwo kana kũheo gĩtĩ kĩmwe gĩa ici nĩgetha akorwo arĩ ũmwe wa andũ aya mangĩkorwo marĩ anyinya mũtongoria wa kĩama thaa ici ũguo kĩama gĩkĩ kĩna deputy party leaders atatũ nĩ kuga Winnie angĩkorwo nĩ ekũheo gĩtĩ egũkorwo wa kana maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ mũndũrũme we rutaga wĩra na